Thank you. Karibu tena. Ndakunyita ũgeni ũrĩngĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV. Ndakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno ya kwĩregeria. Na rĩu twĩregeririe kwĩregeria. Na ndirĩ ndĩ waika, twĩna Pastor Nancy na Pastor Patrick thĩinĩ wa mĩtambo ya Mũthingi TV. Na tũkiumĩra twakorwo tuoria. Na rĩu kĩũria kĩu nĩ ta kĩracũgĩra ngũi atĩ mũtungatĩri atwĩra atĩ Mary arĩ virgin kana arĩ gathirange. Rĩu na twakiuria atĩrĩrĩ, mũirĩtu we ũrenda kũhika wĩ virgin. To tutikoria mũirĩtu rĩ, we mwanake. Na rĩu twacokereria nĩgetha twarie ndeto ĩngĩ na nĩ ndeto ndikadikĩru ya ũhoro wa sponsor. Ndiũ kana wĩiguĩte ũhoro wa sponsor. Na tukiaria ũhoro wa sponsor tutiraria ũhoro atĩ wĩciria atĩ twanjia rĩu kwaria ũhoro wa funding the project. Yo itũra. Turaria ũhoro wa rĩrĩ sugar daddy na sugar mommy. Anake aitũ marenda atumia arĩa maikangĩtie tũmatukũ. Kana tiguo. Na wairĩtu marenda mũthuri ũcio ũtindĩkangĩte tũmatukũ karĩha maũndũ mahĩngĩcanĩire. Na nĩkĩo tũkwenda twarie ndeto ĩno na no nguona interaction na nĩguona comment cianyu gũkũ ngakena tondũ wa kũmenya atĩ na reke ngwĩre waigua ndeto ĩno ya kũhutio menye au ũrĩ nĩ ũkũbatara ũkinyũkie ikinya rĩmwe nĩgetha akorwo we ũrandirũ na sugar daddy kana ũrandirũ na sugar mommy ũmenye kĩrĩa wĩimĩte. Karibu sana, ndamunyita ũgeni rĩngĩ. Asante sana. Cokererie mũtungatĩri tondũ rĩu kwĩna thĩna wa sugar daddy, sugar mommy, anake matirenda tũirĩtu. Nĩguo. Ndiũĩ kana itũra rĩa kwanyu kwĩna thĩna ũyũ. Okay, thĩna ũcio wĩ bũrũri mũgima na to bũrũri wothe nĩ thĩ ng'ima. Nĩ thĩ ng'ima. Koguo andũ matirenda kũnoga. Andũ marenda gũikara wega. So nĩ wanyite ciugo icio. Yes. Anake matirenda kũnoga. Anake matirenda kũnoga. Na airĩtu nĩ marenda gũikara wega. Ona anake no marenda gũikara wega. So rĩu ũcio nĩyo problem ĩrĩa ĩkĩrĩ bũrũri-inĩ kana matũũra-inĩ ona mĩciĩ-inĩ itũ nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩenda gũikara wega. Yes. No rĩu the problem ĩrĩa katĩrĩ kagwacĩ gatungu nĩ kwenjera. Kagwacĩ gatungu matirenda kwenjera. Marenda kũrĩa karĩa kenjetwo. Karĩa kenjetwo. Exactly. So bũrũri-inĩ matũũra-inĩ mĩciĩ-inĩ thĩ ng'ima andũ marenda kuoya ka principle karĩa ga kuoya rĩ nĩko ka apply-itwo nĩ ciana citũ nĩ tondũ wa mwĩgerekanio. Yes. Kana kuona ũrĩa maica maraikara. Especially this time now due social media. Nĩ ũrona rĩu niĩ nĩ ndĩroka njikarĩte ndiratwarithia gĩkari kĩega. Ndĩraikara kĩmũciĩ kĩega tũtĩ twega. Na niĩ ndira-afford ndĩrenda gũikara. So rĩu hau nĩho ũrenda kwĩyũria nĩkĩ arekire. Nĩkĩ ingĩka. Rĩu ũkĩringwo itherũ ũguo. Nĩ mbabas. Nĩ mbabas. Exactly. Kana mamas. So mababas na mamas. Rĩu ũngĩkĩona mũndũ ũgĩkwĩra atĩ no ndĩgĩkũhengere 200 mweri. Wakũra. Nĩ ũkumĩra nĩ tondũ by the end of the day the problem is money. The problem is money. Na kwaga mawĩra. Yes. Na gũkorwo rĩu ciana citũ nĩ ciagĩte gũkorwo ci responsible. Rĩu marenda maica mega no matirenda kĩndũ gĩtagwo kũnoga. Yes. In fact there is a guy somewhere kanjĩrĩru we ndĩna ũyũ na ũyũ. Korwo nĩwe ũngĩcagũra we pastor. Gĩkĩmwĩra rĩu ningĩ gĩcagũrwo wanga nĩwe ndĩrona mwega. Kĩnjĩra ningĩ ya mbeca. Niĩ ndĩrenda mbeca. Money or the box. Definitely money. Money. To box do ina ki. Exactly. Money or the box. Money. Todo bakaiga atiriri kaba guikara miaka 20 wega. Ukira 40. Ya thina. Rĩu ciakinya rĩu nĩ tũrĩ. Bũrũri witũ hau nĩho ĩkĩte atĩ ũkinyĩte. Nĩ kaba miaka 20. Yes. Ũikare wega. Nĩguo. Ũkĩra ĩyo rĩu ũrathiĩ kũnjĩra atĩ future. Yes. 60 itarĩ na guarantee. Kana ona nĩ ngakinyia. Yes. Ndũregwo kũndĩthwaga nda. Rĩu agakĩ-prefer kaba 20 mĩega. Rĩu agĩthiĩ kũmwĩra mũbabasi agĩkinya handũ heho. Agakorwo athirĩte hinya mũndũ mũnogu rĩ. Akaiga hĩndĩ ĩyo nĩ gũkerĩrĩra. Reke ngũrie kĩũria mũtungatĩri ũrũgamĩrĩre atumia mũtumia aiguaga atĩa akĩguũrĩria mũriũ njaga tondũ mũtiahikania mwĩkage fellowship kana mũhoyaga mũnyitanĩte moko kũrĩ o hĩndĩ mũrĩ ciruta ciothe mũtumia aiguaga atĩa akĩguũrĩria mũriũ tondũ tũkĩaria ũhoro wa sugar mommy ithe ti mũriũ mũrũ wake atumia nĩkĩ thĩna wokire ha nĩkĩ gĩkĩ mũtumia aretha nĩgetha aguũrĩrie mũriũ guo. Okay, nguga atĩrĩrĩ
gathina gaka ri nona riu gwi kindu twitaga delegated powers mahinya ma gukinyanirio magukinyanirio angikorwo we mutumia kindu kia mbere ahikiire mubabas reke twambirire hau ahikiire mubabas so haria mubabas agathirwo ni hinya agetha kamundu gaka kangi karetwo ka Benten wanyita kana ababas ya turatengerera twituire tutunini ri kana meguthirirwo ni hinya ri ngwanjia riu kugura kugura wendo nona ti wendo ni kugura ndagura na tondu ringi mubabas yo wakuhikitie na tuindo ri na ni athinikanire kana ona korwo ni agikirio ri agikire ri so riu nawe gwiciria ri gwika atia ukunyitukia tumwana tutu so riu hau ugekora atiriri ndena bata na mwana ucio uramurutira nguo ni Bible negiritie ona ugikuo witu ndire witu ni uru muno kurutira no riu kiriekite ri ndari na thoni tondu ndena bata na thoni ndena bata na mwana ucio na nikio njugire ni ku waste wewe mwana ke you are being wasted wewe muiretu ni ku waste ora waste ni guthukangerio muturire tondu mundu no mukaringa mundu mwina hakiri thano ndina miaka tere ndinayo ndigithi kwendana na mwana wa miaka 18 no tondu ndina bata na mwana ucio ndina bata nie ndikenie wewe ikenie utuku ucio gukie so riu ukona okurio gathinikanira exactly ndina bata na mwana ena bata na mabataro make tondu deventiriri mwana egarikira cuwe energy yake othe ciana ciake ciothe na cucu uregarikirwo ri ndaraciara so uciari wa mwana ucio wothe ri worira thi kwi mucucu mukuru tondu angikinya he kairitu karia aimaciare ciana ciake ciothe citiagiitika ni aitire thi ari kindu kegoria nigetha akenie mu mamas kegoria kiuria kingi atumia aya ni akawaida niki rugari ni rugari me muingi kana wagaru okay ukira kikinyete ri nuona ru ni turakirwo tukirie diet njega atumia othe nyona me diet ni atumia ona ni muri ngionda kuria specific question nuona ru ginya nguku iria turakiria ni ma broiler so rugari ukirio muingi haria twetagirira ati atumia makure ri araiguaga ati ona ni marakirwo thingira ati tha ici ona no uhikie mundu riu thikũ ici atumia matihikagĩrĩrio matiũraga no he andũ akinyaga ũgĩkũyũ-inĩ tondu no ndĩgĩcoka ngakĩigua ona mũtumia fulani he andũ aiguaga nĩ anoga akera mũthuri wake ko tangĩnjethera mũndũ wa kũndeithia tha ici nĩo mendaga gũteithio no akorwo na thuri au na nĩ aramagomania nĩ tũrakĩona gũkũ ma-TV-inĩ tene rĩu atumia nĩo makoragwo na aingĩ no rĩu tũraigua mũtumia wĩna thuri ana mecawa na nĩ aramagomania atumia rĩu thikũ ici twĩna hinya ta njogu rĩu hau tutanoima hau tareke rĩu rĩ ũngĩkorwo mwĩna hinya ndakĩona thĩra harĩa ũrokĩra inyuĩ mwĩna hinya ang'aerĩ aya matirĩ rĩu aya ithuĩ tũrenda kũiguĩrwo nĩ mwathani mastress nĩ maingĩ ũkwenda kũria ũrigaga gũkũria atĩrĩrĩ nĩwaigua atumia na hinya ũrĩa wothe menaguo athuri mworagia nĩrĩ kwahĩngĩcanĩire kũ nĩ ũndũ ũmwe nguga atĩrĩrĩ tondũ ũgũkora atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũtanacokia kĩũria kĩu kwĩna ũhotekeku sugar mummies aya nĩ mũtumia wa mũndũ mũrũme kũ e nyũmba na mũtumia ũyũ ti mbeca ciatũma athiĩ gwĩke mwana nĩ sexual urge arabatara kũhingĩrio bata wake wa kĩmwĩrĩ nake ithe wa ũrĩa kũrĩa rĩ arehota thĩna nĩ kĩ athuri na inyuĩ mwahotoma ũguo kĩũrĩrĩ nĩndaigua maũndũ mega nĩ wega nĩtũrateithia bũrũri nĩkĩo tũroka kwĩregeria ĩra kwĩadjust tũrore kana bũrũri ũgwĩka atĩ nĩ gũkwagĩra tondũ ũndũ wa mbere nguga maũndũ maya maroka tondũ wa gũcaria maũndũ mahũthũ mũthũngũ aigaga cheap is costly tondu noigua riu haria twerwo mwanake nenda gucaria muiritu mutumia nigetha mutumia no akona gakari no akona kaundu kega nake aikare maica mega uguo turerwo kama guikara miaka 20 miega ukira 40 ya mathina na uhoro ucio wa kugia kwaga thogora na kwaga kwirutira ngucia niguo ratuthini undu uria ungi ona waganu spirit ya waganu kwina waganu spirit ya waganu tondu nginya mirerere itu ri turona maitu ena
nĩ mwanake ararerwo nyina nake nĩ arehe mũndũ hau onake meciria make rĩ ndarĩ na role model njega ekumagara ageke ta ũrĩa araiguire ta ũrĩa aronire tondũ nĩ tũrabatara tũrĩ aciari tũrere mwana tũkĩmuonagia ũrĩa nake ageka atĩa ageka koguo no kũhoteke mũno ona ithuĩ twa contribute mĩtugo ĩrĩkũ arabu social media irekirwo mũndũ athiĩte na mũndũ ũkona nĩ mairo nyingĩ mũno agĩthiĩ nacio rĩu ũkona ona kaĩ ũtahotaga mũtumia no arona reke ngwĩre nginya andũ acio ũramakora ngari-inĩ ũreciria atĩ nĩ kuona hena maũndũ mega ararora kana nĩ kĩrĩkanĩro arathomagia arora mĩtugo mĩũru andũ ngĩtĩkia immoral na arabu nyonete andũ nĩ maragia gwĩtigĩra Ngai na maũndũ maya tũrahũthĩra thikũ ici rĩ he mũndũ ukugĩte harĩa tũkwaragia tũkaiga social life kana life ĩrĩa tũraikara rĩ ĩna mathĩna maingĩ mũno ũrakora mũthuri ũcio nĩetio cukuru kĩndũ nĩ arekĩrwo mbirũ cia nyũmba mũtumia no enda gũikara wega nĩ pressurized mũno atĩ mũndũ ũcio meciria make na niguo nduga atĩrĩrĩ maũndũ maya nginya magĩtanda maimaga nginya meciria mũthuri ũcio nĩ pressurized mũno mũtumia no enda amũtware level ya igũrũ na rĩngĩ mũthuri ndarahota maũndũ marĩa tondũ wa pressure cia mũthuri kamwe nĩ ndĩrenda oigua kamwe na ndĩna rũni ya kĩrori ndĩna rũni ya kũrĩa tũraikara meciria macio mothe mareo mũthuri ũcio rĩ na nĩ ũraneo hwainĩ oka akagĩthamba akarĩa ũndũ wa mbere akerwo mwana nĩkwĩrirwo akona maratathi ma mbirũ cia thitima akareherwo kĩna na ng'ania witũ ima haha mũndũ ũcio ona agĩthiĩ ũguo torori ndangĩhota gwĩka ũndũ meciria nĩ occupied nĩ hydraulic ĩrahiũria ũguo na ĩraruta ũgatogo ndangĩhota rĩu ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũndũ wĩkuo na nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ twagire kũmenya Ngai ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ magĩaga gwĩtigĩra Ngai andũ makĩnyua indo nyingĩ nĩ ũndũ wa stress ici cia mũtũrĩre kwĩ mũndũ ũranyua njohi agĩciana iramũkenia na Ngai anyuĩte njohi ena hinya na njohi nĩ gũthũkia athũkia maũndũ marĩa maranyuo na indo iria irahũthĩrwo nĩ nyingĩ mũno rĩu ũkonania mĩtugo ĩyo yothe ĩreka rĩ athuri matirĩ na hinya ũndũ ũrĩa ũngĩ mawĩra ma athuri nĩ manyihire rĩu mũtumia no athiĩ haha endie gacai inũke na mbia mũthuri athiĩ kũgethera mũndũ akamwĩra we nĩkĩ we ndũthiĩ ũrute wĩra koguo athuri nĩ maingĩhire mathĩna athuri mena mathĩna ta kĩndũ kĩngĩ wamenya nĩo matathiaga kanitha mũthuri maũndũ-inĩ na kũu na mũndũ kanitha nĩ tũheaga hope ũkaigua mũndũ ũcio ena hinya ena kĩrĩgĩrĩro na mũndũ ena kĩrĩgĩrĩro ena strength rĩu mũthuri ũyũ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro ndathiaga kanitha mũthuri ũyũ ena kũu nĩwe macohi mangĩ nĩ marĩa ũraigua nĩ njohi njũru nĩ irathũkia nginya mĩena ĩyo rĩu ona kana nĩ kũraikarwo lifestyle ĩyo tũraikara nĩ ĩrabeba mũtumia nĩguo ũcio nĩ mwena ũmwe wa mũthuri ũtarĩ na mandacũ rĩu ũcio mũthuri ũcio tarora mwena ũyũ ũngĩ wa rĩrĩ mũthuri ũroya kairĩtu mũthuri ngũria kĩũria mũthuri ekũigua atĩa agĩtagania ciero cia mwarĩ reke ngwĩre mũhunjia angĩkorwo he ũndũ mũndũ akenaga mũthuri nĩ aigue na kairĩtu kanini tageretie mũno ona takĩte ya ngoroba ndũraigua na nĩ gagũkua kĩrĩa nĩ gakũmuonera nĩ gakuĩyonania ndaiguire mũthuri ũngĩiga atĩ kairĩtu gaka ndahotaga mũno nĩ gakũmũririkania ndawa mĩaka ĩyo aigua atĩ arenda sponsor nĩguo gacukari karoka gacukari nĩguo karoka mbeca nĩguo ĩroka rĩu kairĩtu gakona kaona ũkorio ati mũndũ maingĩ gekaga no kamũririkanagia ndawa no nĩ andũ rĩ rĩu mũndũ nĩ social being endaga akonwo nĩ ageretie na mũthuri ena kairĩtu kau kanini ũguo aiga ageretie ũrĩa ategona na he bonga iria akĩiguka nĩ mũndũ ũgeretie atĩ nĩ maũndũ manene athi gwĩka aca nĩ kuona ona tageretie na akaigua ona harĩ arũme rĩ ena kairĩtu kanini akĩaria no athikĩrĩrio no nĩ maũndũ athi gwĩka mũno onokorwo ningĩ no aigua no arageria no akĩona nĩ ageria na kairĩtu kanini ona ta thiĩte wega mũno no maũndũ maya mothe rĩ nĩ gũthũkia morals ti atĩ he ũndũ arathiĩ gwĩka ti atĩ nĩ ũndũ mwerũ arathiĩ gwĩka mũirĩtu ũrĩa ũrakorwo nĩ mũnini no korwo hana cũĩ no korwo athiĩte na ta magana mata kinya mũirĩtu nĩoya ithe nĩ agakũigua ithe agana kĩarĩ angĩ oya mũndũ hana ithe athiĩte na kĩrathi gĩake akaima kĩrathi gĩake na mindo oiga athiĩte na andũ ta magana manana rĩu no ũrerwo atĩ nĩ kairĩtu tondũ ũgĩkona mũndũ athiĩte kuoya ithe thiĩ ndĩega ota gwĩciria atĩ nĩ hĩndĩ anjĩrĩria ĩhĩ nĩ wĩrarutĩte rĩu ũrĩa mũthuri ahenio nĩ kaũthiũ na makeup na reke ngwĩre kĩrĩa ũrenda kĩenda gĩkũhenia nginya rĩu gũkĩrĩ na indo ingĩ irekĩrwo na gũkũ thutha ona Mombatha he andũ ndaiguire andũ marathi makahũrwo
ati urenda kugura ndo kahurwo dosi na gukona nginya mwena umwe ndwaigana na uria ungi tondu kire urenda kuona nikio kuneo nikio kunekerwo uria ni muiritu ndweci muiritu na kabozi uyu gwaku riu ri mutungatiri kiugo iga gya bata muno na ndiu muratigira athuri ha tondu iga atumia mwina hinya ta bom hinya na nĩ gwĩtĩkania nawe tondu hena kesi irathirũrũkaga social media ya mutumia wina tũmĩaka we na ena kĩmwana kĩnini muno no gwakinya nĩ gĩtanda-inĩ mutumia ũyũ no mĩaka enayo nĩ kairĩtu plus ena experience kĩmwana kĩu gĩcokia na kũrĩa kaĩ kĩngĩgĩcoka gĩtingĩcoka so athuri maratigĩrwo ha inyuĩ mwĩna hinya mĩaka-inĩ ĩno na inyuĩ mũtirakũra. By the way statistics ona ũmũthĩ iroiga atĩ mortality rate athuri nĩ marakua ingĩ mũno atumia magatigwo. Athuri marakũra mbere ya mĩaka yao ta rĩu tene nĩ athuri matiakũraga nĩguo in fact tene tũigaga ũbataire kũhikia mũndũ kuma mĩaka 3 rĩu minimum mũthuri akore mũkũrũ kwĩ mũirĩtu na mĩaka 3 yes tondũ airĩtu nĩ makũraga na ihenya no rĩu ũrekora mũirĩtu mũtumia handũ agĩkinyia mĩaka 40 maraheana compare na mwana wake wa 20. That is very true. In fact warona rĩ ũkona nyina na mwana wa 20 nĩ maigananĩte. That means atumia matirakũra. Kĩrĩa ndĩreciria nĩ rĩrĩ no itene anga gũtirĩ na mathĩna maya me Kenya gũtirĩ na pressure yani mĩgũnda nĩ imagia irio bũrũri warĩ mũtongu no rĩu mũthuri rĩ boy child agĩkorwo nĩ aigĩrĩirwo ma responsibility maingĩ mũno so na no rĩu meciria rĩ nĩmo mareha blood pressure cukari cumbĩ maguta ma tawa ciothe ciatukanio cikagĩria athuri mũthuri nona so rĩu nake mũtumia rĩ mũtumia no rĩu we are born no tũkĩrutaga mawĩra no ma responsibility ona akorwo ndĩna ciringi ciakwa 5 nĩ cia mũthuri niĩ ndĩrenda cikorwo ciakwa no muthuri ciake ciothe ari so ri muthuri ri mwana wa kamwana ri kuringana na miaka ĩrĩa tuthiĩte ri ũgekora nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire mũno na nĩkĩo ũrakora nginya kahoma kanini goka muthuri nĩ arahĩtũkwo nako tondũ ndarĩ na hinya arabu boy child nĩ agĩirwo nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo inferiority kaguoya karĩ mutumia wakwa no nĩ komeshe tondu ena mbeca yes na niĩ rĩ mathĩna nĩ maingĩhire mũno mĩgũnda nĩ yanyihire nĩta nĩ athuri meteana mĩgũnda kwarĩ mĩthaka makwaca maiga kahũa gakwa ũngĩmenya kũrĩa nyumĩte rĩu ona kũrĩa waciarirwo rĩ mũratina no so ona ndũrĩ na power rĩu mũraka mwambatĩte igũrũ na gũkũ rĩu mũthuri nĩ marathirĩrwo hau nĩ power no rĩu mũnini ũcio tũgũkiugaga mbambasi rĩ sugar daddy rĩ nĩ andũ anini mena tũindo makĩenda gũthũkangia twana twa andũ arĩa matarĩ na tũindo no anyita so no nĩ karĩti kanini mũno no rĩu atumia nĩo too much atumia sugar mami nĩ ingĩ gũkĩra sugar daddy no rĩu conclusion ya maũndũ macio mothe njugire no kũ-waste ciana nĩ kũ-waste ciana no rĩu tũgakĩiguĩra wambambasi tondũ nĩ ndakĩigua ndungata ya Ngai ĩkiuga kuna kashida somewhere ena ka problem nĩmekũbatara one touch kana nĩ ikua ciathirire kana nĩ kwĩyo indome kana nĩ igoho no matirĩaga irio iria ciagĩrĩire nyingĩre hau njuge atĩrĩrĩ rĩu no menya nĩ kwakĩire irio nyingĩ nginya cia kũgũrũ naigua atĩ kwĩna athuri a kũgũrũ atumia a kũgũrũ rĩu ngakĩigua atĩrĩrĩ atumia magũrĩte indo makaima kũrĩ indo rĩu maragũra tũmũndũ natural yes tondũ rĩu rĩ inyuĩ na inyuĩ tũrĩa artificial ũndũ ũrĩa kwenda mũtungatĩri ũmenye nĩ ũyũ mũtumia waku hakorwo he kĩndũ gĩatũmire ahike gwaku ti maũndũ merĩ no nginya twĩtĩkanĩrie nĩ ũrĩrĩ rĩu we wanjia hau gũita rũtarĩ ũreciria nĩ gũikara hau mũitagĩrĩrie rũta mũtungatĩri ona tũkĩgeragia kwarĩria mũthuri ũyũ tondũ nĩ tũrenda mũthuri ũyũ atũrie mũciĩ wake na tũramũiguĩra tha mũno tondũ nĩ kwenda wĩcirie ruo rũrĩa mũthuri akĩigua mũtumia wake era kijana nguga ũndũ wa mbere andũ aya nĩ marakĩũyũ na koya kijana wa mbere niĩ njuge ũndũ ũmwe rĩ ona waigua waganu nĩ mũndũ hana ng'ombe na nĩguo tũkugaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ arĩ power ya make decision ndũngiuga atĩ nĩ ũraigua atĩ wĩna ũrugarĩ ũthiĩ gũkĩanagia ũkĩoya twana ũgĩka maũndũ
Ndikane tu yako muthe ndarahota nima ni uraigua rugari na ndukwania no ndugwa mwana ndikane ona wendo uthiete ukikurukagia tondu ona korwo mundu uri onako ndarahota ri uthi ugerie kuhurutira ukahe irio njega ukaha kumwe stress ukakira ati mundu no mwa ikono ciaite twanari tikuga ni kurwara murwaru he kiria kiragiria enge ati tondu hindi imwe mundu nionaga no ona mutumia na kamwana kanini nake ni aiguaga ena mundu na ngaigua ati ni mona hihi ati ta kunyiha tondu undu uyu ri ti ati ni undu ati niko karahota muno tondu na koti ati kena hinya muno kamuru ga ugithimirwo mbeca gakaheo 5,000 umuthi spirit ya uremi waganu ngwiciria ikuo nene muno na nĩ waganu ukinyagirio kuma generation to generation o ria tũrathiĩ tũkĩremaga noguo tũraciara tũmũndũ tũngĩ twaganu kamwana gataigua thithi kũnyita nyina mũtumia ũtaraigua thithi kuoya kamwana gake tondu o ria generation itũ ĩna ũremi rĩ noguo ithiĩte na mbere ĩkĩhaicaga ũremi ũkĩhaicaga ngĩrathi nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ haha ti atĩ kuga mũthuri ũrĩa angĩrorwo wega angĩkorwo nĩ agũciarire ciana rĩ no ahote ti ati ni kure mwagiremu koguo no ahote tondu ni guteithania demand ino mutumia mutungatiri ha atiri tuhikanagia tuteithania yes niguo tondu nikio tuhanaine ukahikia mutumia o nake muthuri hana o mugateithania irio irari ari uramuheri muigire uramuigira thayo uramuigira ni akutie uhoro ucio ni ukumutuma athi uriri ahote maundu macio ahote tondu maundu maya mothe maronania ni kirathi kia waganu kirahaica Miroreri wa Muthingi TV haria hothe uri riu turorete kurikia tabarira tuika ni kirathi kia waganu kirahaica tondu athuri nao Ngai angiro giteithia athuri tondu mandaco mathire kwao no ria wakuire mandaco mathuri Kenya acokie aguthaitha ucokie mandaco mathuri mutungatiri uga horo ndicira kuga na kamera ino uthira kamera ino uge horo niga mathaa maitu ni makinya ngetha tutirihe tabarira uga horo mwiroreri wa Muthingi TV nĩ thengi mũno nĩ tondũ wa gũtwĩrorera ngetwo Pastor Nancy kuma kanitha wa Jesus King of Kings Ministry kũrĩa Utawara na Ngai amwĩke wega na mũtuge we mũthuri nĩ wakĩigua tũkĩrĩ ikwa mũno nĩgetha tũtigagĩthinĩkane nawe mũtumia ũkĩmenyerera rũrĩrĩ angĩkorwo na kameciria ga kuoya njamba nini menyerera mũno tũtigathũkie tũtigaite tũkĩonoria nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũrathima tondũ kĩrĩa gĩothe ũhandaga no ũkagetha na kiugo kĩa Ngai kiugaga tũkinyagĩrĩrio nginya rũciaro rwitũ rwa kana na mũruti wa wĩra nĩwe ũkoragwo wa mbere kũrĩa matunda kana maciaro ma wĩra ũrĩa arutaga so ũguo reka ũmenye onawe no ũgekwo rĩu niĩ ngagĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega wĩihũrĩte riri wa Jehova na kwĩgarĩka tũgĩkĩgarĩka twĩgarĩke Ngai e mbere itũ amen thank you mutungatĩri uga horo thira kamera ĩno ona nĩ ngũcokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ kĩrĩa tũgĩthondeka mĩciĩ tondũ nĩ tũĩ mĩciĩ-inĩ ĩyo maũndũ mothe ona bũrũri witũ ona matũũra maitũ ona makanitha maitũ koguo nĩ ndakena mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ na tũgĩtĩkia atĩ nĩ tũgwĩtigĩra Ngai nĩgetha tũtige gũthoka gũthũkia ciana nini ona atumia matige gũthũkia tũmwana na arĩa maragĩcagũrana magĩkorwo makĩmenya ũnini wao niguo rakĩendekana mũno tondu andu matingĩona atĩ akũrũ na nini indo ingĩ itangĩtukana koguo tũgerie gũcagũrana tũrorete twĩna future na hau thutha kuga Ngai amũrathime na njuge nĩ ndakena na ngeithie tu andũ erĩ njuge nĩ ngũgeithia mbarĩ ya Kamũmbũ yothe handũ ya Rũma ngeithie my wife na njuge Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa ihinda rĩu twagĩa. Thank you very much. Ngai akũrathime mwĩroreri wa Muthingi TV ithaa nĩ rĩakinya nĩgetha tũtirihe tabarĩra ĩno ya kwĩregeria na rĩu kumanagia na haha hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ o mũndũ kaihũna kwao ndũkeregerie na ngwĩraga kuma haha tũthiaga kwĩregeria live asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie ho rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa twakinya mathaa maya ma gũthiĩ practical tũgĩe kĩrĩko nawe atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgacemania tabarĩra-inĩ ya ikinya gwa ikinya ĩrĩa ngũrehagĩra niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ kuma thaa 10:30 o nginyanagia thinacara kuma mũthenya wa Jumatatũ o nginya mũthenya wa Friday. Ngai akũrathime na agwĩke wega. See you tomorrow. Have a good night.